Ndereti ya uria thirikari cia kaunti cirahuthira kigina kiria ciamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene ithiĩte na mbere na gũcaca makĩria thutha wa riboti ya kamĩtĩ ya ũgai wa kigina CRA kuuga atĩ imwe cia kaunti citihũthĩrĩte mbeca icio harĩ ũthii wa na mbere, na ningĩ makĩria ma kaunti 24 cikĩrĩkana ona citirĩ cirahutia mbeca icio thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mwaka wa 2018-19. Mathabu ma riboti ĩno makĩgucĩrĩria woni ũtiganĩte kuma kũrĩ atongoria ona thengia wa kanjũ ya magavana gwĩtetera na njĩra nene. Koguo riboti ĩyo nĩ yama tondũ nĩ balance sheet marekate mararora tondũ mbeca icio rĩ ihũthĩkaga ciauma bengi, mbeca icio irĩ bengi ciĩkĩrĩtwo mbeca cia ũthii wa na mbere cia ũkũria, na mbeca icio mahũthĩrĩte mbeca na maũndũ maya maikeno ma mathabarĩ ma mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩmbeca thirikari nene nĩ irekereirie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 50.9 kũrĩ kaunti ciothe 47, na harĩ mbeca icio no ciringi birioni 3.5 cihũthĩkĩte na ũkũria, gũkũ mbeca icio ingĩ ikĩhũthĩka na mabataro mangĩ ta kũrĩha mĩcara na ng'endo itiganĩte. Andũ aitũ nĩ mathĩnĩkĩte mũno arĩa marutĩra kwa county government ona tonyire gwiki across county ciothe. Kũringana na watho wa ũgai wa kĩgĩna, gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mbeca ciothe iria ciagaĩrwo kaunti cibatiĩ kũingĩrio tabarĩra-inĩ cia ũkũria wa matũũra, ona gũtuĩka mathabu ma riboti ĩno monanĩtie magavana kwaga kũrũmĩrĩra watho ũyũ na kinyi. Hamwe na kaunti iria cigwetetwo na njĩra nene nĩ Nyeri, Nyandarua, Kiambu na Meru gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Tũkwenda kwĩra magavana atĩrĩrĩ, angĩkorwo matirĩ mĩbango menayo tayari ya ũthii wa na mbere rĩ, mambe muoye mbeca iria mekĩrĩirwo bengi mambe marĩhe andũ arĩa marutire mawĩra, tondũ makĩrĩ kuo mawĩra maingĩ mũno marutwo ma mabilioni ma mbeca na andũ no gũthĩnĩka marathĩnĩka. Na wĩgiĩ rĩandĩkithia rĩa ũgai wa kĩgĩna rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ CRA, Rigathi augĩte atĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũhũthĩka ũbatiĩ gũthingata ũingĩ wa andũ. Ũgai wa mbeca ũhũthĩrwo na andũ ũrĩa maigana, tondũ mbeca nĩ cia gũteithia andũ, ti cia gũteithia mĩtĩ, ti cia gũteithia wariĩ, ti cia gũteithia kĩũndũ gĩtoĩkaine nĩ kĩrĩkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.